Mwiroreri wa Kameme TV ni mwihoko wako, hwaini waku ni mwega na muthenya waku naguo uma na umithio. Ni mathaa mangi maria tukorwo tukinyitanira nawe mohoro matũra-ini tukamenya ni marĩkũ maragitinda kana matinda magikihanika kuria kukuanĩrĩirie na kuria we uri. Na ota mutugo o muthenya ni ngoragwo ngikunengereria thimo kana ndai irari rikoragwo riria ndai na ngugwatagia ndai niguo kumenya umenyo waku wa Gĩgĩkũyũ. Na ngikugwatia ndai ya hwaini wa umuthi gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV, gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV, nguwa tuthie ndai itu ya muthenya wa umuthi ni nguwa tuthie. Jokeria kugerera 211 kana kugerera rurenda rwa Facebook @Kameme TV Kenya, udomwe na kugerera rurenda-ini rwa Twitter @Kameme TV Kenya, na niguko ngithoma imwe cia ndumiriri ciaku iyo ukorwo kindumira kahinda gatari coho muthia-ini wa mohoro maya makuma matura-ini. Na tukiambiriria mohoro maya ni njitagwo Njoroge wa Kimani. Ciana ithatu cia nyumba imwe iria ciirega kunyitwo migwate na thutha kuonekana ciuragitwo na njira ya kiriga ikahurukio muthenya wa rucio kaunti-ini ya Kisii. Muthenya wa umuthi andu a nyumba na arata ni matafanirie mitha ya ciana kuria aria matiganite makumithirie giko kiu. Mwihaki wa Kamau ari na uhoro uyu makiria. Kieha, kiriro na kigiriko nikio kigumire nyumba ino iria yuritwo ni ciana ciao ithatu cia tuhi ciumia ithatu hituku gitingitaririka. Arata na andu a wendi mwega na andu a nyumba ino ni magomanire kuria mauma na igongona ria kuhariria mathiko maria magatafanio muthenya wa rucio. Ciana ici iria ni cia muhuraniri giturwa kia MCA wa Dia Kapsoya kwirikanaga cianyitirwo migwate ni mamawe uria wacokiria giciuraga na njira ya unyamu na gutemere ya uruini rwa Nzoia kaunti ya Trans Nzoia. Munini wa gavana kaunti ino ni oriria aria maratafania uthuthuria meke mituki niguo uria wekire giko kiu kia unyamu aherithio kuringana na watho. The thorough investigation should be undertaken. Uasin Gishu should not be source of bad news of this kind. Girifotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau. Ni riboti ina kieha na mwihoko witu ni ati uria wagerire ngero iyo ni egukorwo ageikio ngono. Tugithie na mbere o riri thirikari ireka mituki kuhurana na unyihu wa mbembe. Muhuri biashara umwe tauni-ini ya Moro ni akinyire igoti-ini na thitango ya kwendia mutu na thogora wa iguru makiria ya uria gathikitwo ni thirikari. Joseph Gacoka uria ni mwendia wa duka araikirio ngono ni maabitha a borithi aria maretwite raia makienda kugura mutu duka-ini yake riria aramendeirie na thogora wa ciringi 100 handu-ini ha ciringi 90. Joseph Gacoka uria gukinyitio mbere ya mucirithania Rita Amwali ahurirwo ndosha ya ciringi 10,000 kana kioho kia mieri 3 njera thutha wa gwitikira thitango ya kunyitikana akiendia mutu na thogora wa iguru gukira uria wagiriire. Agitetera Gacoka augire ta muhuri biashara o wothe muoroto wake ni guthondeka faida editi hathara kuria atariirie kuga mutaratara uria geragera niguo mutu ucio gukinya duka-ini yake niguo mucungireirie gukorwo akihaibia thogora ucio. Ukifanya hesabu piece moja inaingia na shilingi 89.16. Hii unga tunaiendea kwa wholesalers. Tunatuma pikipiki ni 30 bob na kulipisha kwenda na kurudi 60 bob. 60 bob ukigawa pia kwa hizo unga 12, kila unga inachukua transport ya shilingi 5. By the time inaingia kwako dukani, hiyo unga ni 94 shillings.16. Kwa duka tunawekea wananchi karatasi ya shilingi 2. Hiyo ni 96.16. So ile bei unaweza uza hiyo unga ya rahisi sana ni shilingi 100. Gacoka ikirio ngono ni maabitha a borithi aria metwite raia magithie kugura mutu duka-ini yake na handu-ini ha kumenderia mutu ucio shiringi 90 akimenderia mutu ucio shiringi 100. Wikariri gitwa ahuri biashara a Moro Charles Marioko ni athingatite ahuri biashara guthingatithia thogora uria wendekithitio kuria ningioritie thirikari kuiganania mathogora ma mutu guothe bururi-ini. Kwa sababu tuna shida kubwa, ukishikwa upelekwe pale kotini, faini yake uwe 1,000,000 na hii hatuwezi tukafanya. Imagine ukishikwa kwa ajili ya paketi moja mahali unapata shilingi moja peke yake, uwekwe pale ndani na upigwe faini ya 1,000,000. Kwa hivyo nahimiza wafanye biashara wetu wa Molo
wajaribu kukataa kuuza ule unga, hata ikuwa uko naye dukani uza shilingi 90. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ icera rĩake mwena wa kaunti ya Nakuru aheire mũkana ahũri biacara arĩa othe mekũnyitikana makĩendia mũtu na thogora wa igũrũ gũkĩra ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Tugitigana na cia mutu itemi-inĩ rĩa gũthara mbeũ njĩthĩ kumana na njohi cia ibango, County Commissioner wa Kitui Boaz Cherotich nĩ ahamũrithĩtie kũhingwo gwa cienderio iria itakinyanĩirie ikĩro na iria itahetwo marũa ma wendia mwena ũcio. O ihinda-inĩ rĩu Boaz nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ metheme na ateti arĩa mangĩcogera ngũĩ na mathingate thayũ hĩndĩ ĩno ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene. Mwaũra wa Ndung'u arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa cienderio cia njohi kaunti-inĩ ya Kitui, County Commissioner Boaz Cherotich nĩ orĩtie maabitha wathani wa matũra mahinge cienderio iria citakinyanĩirie ikĩro. Kwa sababu in the year 2013 we only had 1312 licensed outlets, wale ambao umeitilishwa kufanya biashara ya pombe. Lakini wakati tulipodevolve function kwa county government, hiyo namba ile double. Boaz arutire mukana uyu kigomano-inĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe makĩria ya mbeũ njĩthĩ 1000 o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũrũa na ũhũthĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na kada. Muoroto arĩ gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa gwĩthemana na ũhũthĩri wa njohi. What we have agreed with the county government, tumekubaliana na governor ni kwamba we are closing down all these illegal outlets and we want your support ili tuweze kuileta chini. Ihinda-inĩ rĩu commissioner ũyũ no orĩtie mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u. Borithi nĩ maikĩtie ngono kĩmaramari kĩmwe mwena wa Thĩka kĩrĩa kĩrerĩkana gĩkoretwo gĩkĩũraga na kũnyita kĩa hinya atumia o ũndũ ũmwe na airĩtu gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu mwena wa Thĩka. Peter Kimani ũrĩa kũrerĩkana nĩ mũtongoria wa ngeni ĩmwe ya imaramari kuma mwena ũcio arahobanĩirio nĩ maabitha a borithi arĩ gwake mũciĩ mũthenya wa ira. Rĩrĩ ciĩko cia wĩkinaĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, nao maabitha a borithi nĩ mehotorete kũhũrana na wĩkinaĩ na gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciahuka kaimana. Na kũrĩ mũthenya wa aramithi, thikũ cia mũici 40 nĩ irakinyire na kĩmaramari Peter Kimani kĩraikio ngono thutha wa gũkorwo kĩnyamarĩte aikari a Kĩandutu kwa ihinda iraya. Kimani ũrĩa ũrahithũkĩirwo mũciĩ gwake nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩ akoretwo akĩhama ciana cia airĩtu o ũndũ ũmwe na atumia arĩa othe aracemanagia nao mathaa-inĩ ma ũtukũ o ũndũ ũmwe na kũraga aikari kuma mwena ũcio. Akĩaria na andĩki a mohoro mũnene wa borithi kuma mwena wa Thĩka Peter Nzibi oigĩte nĩ marahithũkirie nguo cia obitha a borithi, mũcinga na mabanga nyũmba-inĩ ya kĩmaramari kĩu. Na ako na wenzake, ako na grupu yake, tunasiti kuwatafuta mpaka tuhakikishe kwamba tumewapata. Hatutachoka, tuko tayari usiku na mchana na maafisa yangu ya Kĩandutu mpaka tuhakikishe wote wamepelekwa kotini. Ihinda-inĩ rĩrĩ Kimani ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Thĩka etereirio gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ kiumia tũrorete. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, rĩakwa nĩ Wangũi mwarĩ wa Gathũgũ. Ruhonge rũrĩa rũrũmbũyagia mabataro ma onjoria nĩ rwa NCCI kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ rũheanĩte mũkana wa kwaga gũtabanio kwa kĩgomano kĩa onjoria kaunti-inĩ ĩyo angĩkorwo ateti kaunti-inĩ ĩyo matigũtiga kũnyamaria onjoria nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya gĩũteti. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Peter Kĩguta, kũrĩ na ateti marenda gũthararia wonjoria mwena ũcio thutha wa kwaga kũnyitwo mbaru nĩ ahũri biacara a Murang'a. Kũrũmĩrĩra gũkũmithio kwa mũikarĩri gĩtĩ wa bengi ya Equity Peter Mũnga nĩ gavana Mwangi wa Iria, rũhonge rũrĩa rũrũmbũyagia mabataro ma onjoria kaunti-inĩ ĩyo nĩ rũheanĩte mũkana wa kwaga gũtabania gwa kĩũngano kĩa onjoria kaunti-inĩ ya Murang'a kĩrĩa kĩbangĩtwo angĩkorwo aigithia matigũtiga kũnyamario. Akĩaria na andĩki a mohoro mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Peter Kĩguta nĩ augĩte ciĩko ta icio ciahota gũthararia wonjoria mwena ũcio. If a local investor is not respected and appreciated, what about this non-local? This is our position. Mwena-inĩ wake ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũthii wa na mbere wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Mary Kĩhĩka
nĩaugĩte nĩ ihĩtia inene ateti kũnyamaria ahũri biacara nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya gĩũteti. In particular ngĩrũgamĩrĩra mwena wa atumia nĩ ngwenda kuga rĩrĩa haro cioka atumia nĩo monaga thĩna hamwe na ciana, koguo nĩ tũkwenda kũria andũ othe itwa Mũrang'a, nĩ tũĩ Mũrang'a tũrĩ andũ a thayũ, nĩ tũĩ Mũrang'a kura citũ kũrĩa nĩ tũĩ kũrĩa twerekeirie. Ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtie ateti matabanie kambĩini ciao na njĩra ya thayũ nĩguo gwĩthema na ngahĩha iria ingiumana na ũcogeri. Ngĩtenderitharia Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi. Na riboti ĩyo ya Kamau wa Mwangi kuma kũrĩa kaunti ya Mũrang'a nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo oro hanini. Nĩ tũgũcokereria mwĩrori wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ũgeni ikereka rĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwanĩrĩra kweherio gwa thirĩ wa ciringi bilioni 2 kũrĩ arĩmi a kahũa mwaka mũthiru, iganda 23 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ inyitanĩte gũthondeka gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩgũteithia arĩmi kaunti-inĩ ĩno kũnina mathirĩ marĩa matigaru na ũhotomu wa thogora wa kahũa. Ũhoro ũyũ ũrekereirio nĩ atongoria a kambuni ici arĩa maracemanĩtie mwena wa Thika kũbanga ũrĩa megwĩtia ũteithio kuma kũrĩ thirikari nĩguo makorwo makĩgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa mwena ũcio. Thutha wa mĩaka mĩingĩ ya thogora mũhotomu wa kahũa na mathirĩ matarathira marĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria a ithĩi 23 nĩ manyitanĩte nĩgetha gũthugunda mĩtaratara ĩrĩa gũteithia harĩ kũnyihia mathirĩ ma kahũa na kũrũmbũiya thogora wa kahũa. Akĩaria hĩndĩ ya kĩkomano kĩu taũni-inĩ ya Thika, mũikarĩri gĩtĩ wa ithĩi ici 23 Francis Mara nĩorĩtie thirikari gũteithia arĩmi na mbeũ cia kahũa, thumu wa kũigana na ngombo nĩgetha kuongerera magetha ma kahũa. Production thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kiambu nĩ yacokire thĩ mũno ya kahũa nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo na thirikari ĩgũtũnyita mbaru. Nake James Nyoro ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ irio nĩeranĩire gũkarutithania wĩra na atongoria aya gũtigĩrĩra nĩ gwakwo kĩganda kĩa gũthondeka kahũa kaunti-inĩ ĩno. Na nĩtũgũcokeria president ngatho tondũ kwĩna thirĩ ũrandĩkirwo ũraitirwo off, no nĩ kwĩna mathirĩ mangĩ maingĩ. Nĩ tũkũhota kwaria na thirikari ũrĩa mathirĩ mau megũthiĩ meheretio, na twarie na mabengi mau onamo ũrĩa mangĩamba kũrũgamia mathirĩ mau nĩgetha mũrĩmi akũria kahũa akahota kuona kĩndũ nĩgetha ndũgakĩũrage ngizi ĩrĩa ĩkĩrĩaga itumbĩ rĩrĩa rĩega. Mwaka mũthiru mũtongoria wa bũrũri nĩanĩrĩire kweherio kwa mathirĩ marĩa arĩmi a kahũa marĩ namo arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahotithia kũgunĩka na magetha mao. Ngĩtenderitharia Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi. Thirikari nene kũhĩtũkĩra bodi ya mathako ma ngerekano nĩ kwambĩrĩria mũbango wa kuonania thinema matũra-inĩ ũrĩa ũhetwo rĩtwa rĩa Cinema Mashinani. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno Ezekiel Mutua, mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũhotithia mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra taranda cia wega iria irĩ sekta-inĩ ya thenema. Akiaria cukuru-inĩ wa Rume wa Isiolo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno Ezekiel Mutua nĩaugĩte atĩ mũbango o ta ũcio nĩ ũkwambĩrĩrio macukuru-inĩ marĩa makũranĩtwo ta ceceni cia taranda kaunti-inĩ 47. Rungu rwa mũbango ũcio, o kaunti ĩrĩ koragwo na cukuru wa gũkũrana taranda iria ikwambĩrĩrio nĩ Ministry ya Gĩthomo. Mutua nĩaugĩte atĩ arĩ na mwĩhoko atĩ ceceni ici nĩ cigũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkũrana taranda ciao na macũngĩrĩrio mahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Patia vijana mwelekeo ili wajue kwamba wanaweza tumia talanta zao kutengeneza hela na kujikimu maishani. Na tumekuwa tukipanga mambo haya, akatuambia kituo cha kwanza cha ile tunaita Cinema Mashinani ambayo tunatengeneza inji mzima tutaanzisha Isiolo. Mwena-inĩ wake minista wa mathako Ndagĩtarĩ Hassan Wario nĩaugĩte andũ aingĩ arĩa atongu thĩinĩ wa thĩ nĩ arĩa mahotete kũhũthĩra iheo ciao cia mathako o ũndũ ũmwe na thinema. Ningĩ Wario nĩaugĩte ministry yake nĩ gũthomithia mbeũ njĩthĩ nĩguo mahote gũthomera kothi itiganĩte ciĩgiĩ mathako ma ngerekano.
tuko na mambo ya utamaduni. Utamaduni ni msingi wa nchi. Hakuna nchi ambayo itaenda mbele bila msingi. Na msijidanganye, Kenya haiwezi enda mbele bila msingi wake wa utamaduni. Na KFCB mlifanya vizuri sana mliposema sisi kuna filamu hatutazikubali katika nchi hii maanake hazilingani na utamaduni zetu. Nĩ ugĩte ceceni ta ĩyo mwena wa Marsabit hakuhĩ kũrĩka. Kameme TV njĩtagwo Wangeci wa Jane. Na riboti yo ĩgiĩ wonania wa taranda cia ciana nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia nayo mohoro matũra-inĩ. Ririkana maya no matemwo thaa 2 ciehanda nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mũtambũrũko wa mohoro. No ngũririkanie nĩ ngũkũgwatĩtie ndai mwĩroreri wa Kameme TV. Gwata ndai gua tũthiĩ na ngĩrora kũrĩ ndũmĩrĩri iria ndakorwo ngĩamũkĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wakorwo akĩmenya na anja ya ndai yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngi. Nĩ amungi yoyo kũhambĩrĩra ĩgakuo. Ngi nĩ wamĩmenya nĩ ngi nĩ kanyamũ kanini konekaga mũno gĩko-inĩ na nĩkendete mũno gũtambĩrĩra handũ hena cukari kana hena cama. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, tucemanie thaa 2 cia ũtukũ.